Mĩario ya atongoria maigana na kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ithiĩte na mbere na kũhithũria njatũkano ĩrĩa hihi ĩrĩho gatagatĩ ka atongoria amwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mĩario ĩno oho ĩgĩkĩrĩra nganja kũmata kwa ngwatanĩro ya President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Igongona-inĩ rĩa kũhurukia ũrĩa warĩ mũnene wa thukuru wa high school wa Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria arĩa mekumagarĩtie mũnini wa president nĩmamũteteire magĩkũmithia arĩa maracogera njatũkano gatagatĩ gake na mũtongoria wa bũrũri. Tutaonekana vipi kwa wale watu wengine? Yani watu wameangalia tu, wanaona watu wa mlima wanapigana left, right na center. Wale ambao wanazunguka, ambao wanajaribu kuingilia uhusiano kati ya naibu wa rais na rais, sisi ndio tuko. Tuliumia sana. Nothing is going to collapse in Kenya under your leadership and the leadership of our president. So, Your Excellency, we fully support you. Do not pay heed to the detractors. Continue doing your work. There is nothing they are changing. Atongoria aya maugĩte aingĩ arĩa marahũthĩka kũgayũkania Mount Kenya maingĩrire kĩama-inĩ kĩa UDA ndagĩka-inĩ cia mũthia makĩhoya Gachagua ndakahe inegene rĩao matũ. These distractors do not want you to perform as you are supposed to, so that they get something to pick. Leave us to deal with the noisemakers. Stick to your lane. Leave the people who are cheering you. Leave the people who are bringing you down. No na gũkĩrĩ ũguo, Gachagua nĩakũranĩte gũkorwo ho kwa akunyanĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩo kuma wathani-inĩ wa Nyakerũ, akĩhĩta gũtigĩrĩra mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ndũkagayũkanio. Harĩ kura ngũtũma 10 gũkoragwo na andũ milioni 1 matangĩtĩkĩra gũkunyanĩra nyũmba itũ. Menyerere mũno andũ a nyũmba itũ tutikae kũgayũkana. Na nĩ ngwenda kũmũririkania mathĩna marĩa twanona nĩ kũgayũkana. Mũthenya wa Kiumia athiritia mũnini wa president kuma Mount Kenya nĩ makuruhanirie atongoria kuma gĩcigo kĩa Rift Valley arĩ gũtindĩkĩrĩria njatũkano gatagatĩ ga president na mũnini wake makĩhũthĩra mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Gachagua rĩu akinyũrũria ũteti ũrongoreirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2032. Si tumetoka uchaguzi juzi? Sasa hii maneno ati nani atakuwa hii, sijui nani, sijui tupange nini. Sasa what is all that? And these positions, utulie tu. Mungu atakupatia ile amekupangia. Gachagua augĩte kũgeria kũnyitithia thing'a ũteti wa ithurano cigũka mwaka ũmwe na nuthu thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku nĩ kwagĩra mũingĩ gĩtĩo, akĩũria atongoria kwa ihinda rĩrĩ mabacĩrĩre motungata kũrĩ mũingĩ. Angalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi mlima ndo tumekuwa wanjinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika. Kuna wale wanaota waote, walale na waote tena. Relax. What's the problem? Hii viti hakuna mtu alizaliwa kwa hii kiti na hakuna mtu atakufa kwa hii kiti. Itakuwa na mimi leo, nitoke mwingine aingie. So kabla tupate hii viti tulikuwa tunakula na tunakunywa. Nganja na ciũria ciĩgiĩ ngwatanĩro ya president na mũnini wake ciambĩrĩirie kwĩyumĩria thutha wa mũnini wa president kwaga kuonekana mĩcemanio-inĩ ĩigana ũna ya kĩbũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.